Kumirira githagathago kiria gikoretwo kuo mutaratara-ini wa mathomo wa CBC na makiria hari wandikani wa arimu macukuru-ini niguo kinyaniria mutaratara uyu, arimu aingi aria makoretwo mandikitwo wira na njira ya kandarathi kana internship magikaya kumana na marihi ma igoto. Ni undu uria uguciriirie kinya atongoria a kidini kuingirira, makiuria kamiti ya wandikani wa arimu TSC kunanira njung'wa na arimu aya a JSS niguo guthaitira arutwo hari kwamukira mathomo na njira igwete. Tunaomba serikali kwa ajili especially the TSC, the Teacher Service Commission, waongeleshane na wale ambao walimu ambao waliwapatia contract ya GSS. Na kuri uguo, arutani aya ni mereirwo gukorwo makirorwo na ritho ria thane thirikari na kwandikwo wira wa gutura kuma mwaka ukite. Mwihoko uria uheanitwo ni mũmbunge wa Kiharu na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Ndindi Nyoro, uria ugĩte atĩ thirikari nĩ kũigithia kĩgĩna gĩa kũigana harĩ mũtaratara ũyũ. Hapa tunakopa kidogo, lakini ukiangalia pale kwa kulipa tunalipa mingi, na tunatarajia tukienda mbele Mungu atatuwezesha tukue tunasoma ile inaitwa balanced budget. Hindi iyo Nyoro ni ateteire na njira nene mutaratara wa thirikari hari gutigirira ni anyihia ngombo cia gĩbũrũri, akiuga atĩ gũkinyaria rĩu nĩ mahotete kũnyihia ngombo ici kuma gĩcunjĩ gĩa 6.2 kinya 5.4 harĩ igana. Wa kũrĩha mathirĩ nĩguo tutige gũthiĩ na mbere na kwenja irima rĩa ngombo. No wa kerĩ, harĩ maũndũ marĩa tũreka ma bata mũno nĩ gwĩkĩra mbeca nyingĩ budget-inĩ uhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi, na tulipata hiyo ikiwa around 6.2% ya GDP, na hiyo tumeleta chini kwa sasa iko around 5.4%. Ndindi akwaragia ari mwena wa Gilgil County-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya igongona rĩa ũhũthĩria wa mbeca kanitha-inĩ wa St Peter's Catholic Kikope, akihe mwĩhoko a Kenya kũgũa kwa ngarama ya mũtũrĩre, akiuga atĩ no kwa ihinda mũtũrĩre wagĩre. Kwĩna maũndũ maingĩ maratũbindire mwe tukaze micipi, no nĩ njũĩ tũtigũkaza micipi kahinda karaihu tondũ mikakati ĩrĩa yothe tũkoretwo tũgĩka ya gũkũria economy ya Kenya mĩingĩ nĩ ĩranjia kũrespond wega na bũrũri wa Kenya nĩ ũkwĩhanda ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ĩrĩa kwa Mwangi wa Mũrugi. Yarĩ tũteithia hĩndĩ ĩngĩ